Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wow, nĩ ngatho nyingĩ gucokeria Ngai nĩ tondu wa muthenya ũngĩ na mathaa mangĩ arĩkia gũtũkinyanĩria gũtũmenyerera ũtukũ ũcio wĩ wothe agatũrĩithia agatuĩka wega na gũcoka gũtũkinyanĩria muthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya na ndagĩka ici ndirĩ ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida na nĩ njĩraga mũndũ kana nĩ ngũririkanagia mũroreri wa Theophilus TV atĩ gũkoma na kwarahũka ti kĩo gitũ ona ti mawĩra maitũ ona ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ tha cia Ngai kana nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake wa magegania ũrĩa atuendete naguo atũkinyanagĩria o mũthenya ũgakora nĩ ũki ona ti mũtino kana nĩ mũnyaka Mwathani Ngai tũheo ũgooci gũkorwo wĩ muoyo ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ ti rotary atĩ ũrĩa tũthiaga tũgathaka kamarĩ na hau ũkagwĩra ũgatuĩka wa gũkawini Mwathani Ngai tũheo ũgooci no nĩ ũndũ wa tha no tugi wa Ngai agatukinyagĩrĩria o mũthenya Mwathani Ngai tũheo ũgooci na nĩ njugaga kaingĩ kana ngera mũndũ nĩ harĩ bata kana nĩ harĩ ũndũ wa gũkoragwo ũgĩcokeria Ngai ngatho ndagĩka na ithaa o rĩothe nĩ tondũ gũkorwo nĩ ũkĩrire na ũgakinyithio nginya mathaa maya ti ũndũ wa kawaida no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai Mwathani Ngai tũheo ũgooci